Hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Mathare wodi-inĩ ya Lakisama nĩ itura rĩa Ngurukola kũrĩa nĩkuo kĩhumo gĩa gĩkundi kĩa Green Life kĩrĩa kĩombirwo kumana na wendi wa andũ ethĩ kweheria kĩara gĩa gĩko kĩrĩa gĩatuĩkĩte gĩtango itũra-inĩ rĩrĩ. Watu wengi ambao walikuwa wanaishi hapa walikuwa na dump mahali hapa. So wakati walikuwa na dump mahali hapa, so ulikuwa unapata ndio vijana watoto wengi walikuwa kuja mahali hapa wanaanza kuokota plastiki. So tukaona wakati tulipokaa chini tukasema the first thing ambayo tutaanza ni kutoa hii dump site. Ndio twautire kwe mwaka kushimba niothe ya gushimba thĩ ugakora makonia makuo nginya he kundu twathikuragia nginya ciana niguo hana nona riu uguo riu andu magera raini iyo ndungiagerire riu magioka magitheria makiruta takataka ciothe nginya takataka yateagwo na kuu maruti wira muritu muno. Meheria kĩara nĩguo moereire kũhanda mĩtĩ na marĩ mĩhang'o-inĩ ĩno nĩguo mathugundire njĩra ya kũhũthĩra gĩko kĩa diapers kĩrĩa kĩamagiĩte amuona magĩcina ndogo yakĩo no yathũkagia rĩera. Kwa napata at least hizi diapers ziko karibu kila mahali, karibu community yetu. So ndo tulikaa tukaona hii diapers inaweza fanya nini. So tukakuja tuna wazo tukasema wacha tujaribu tuone kama tunaweza panda nayo miti. Kwa sababu tulikuja tukaangalia kwanza hii diapers, kwanza ni kinyesi. Hii kinyesi ikiwekwa ni mbolea. Diaper yo wona waikira mai ni kuiga mai. Ni ota kuiga mai yaku mweri mugima. Ndugukorwo gĩitĩrĩria mai rĩu diaper nĩ ĩrĩkorwo ĩkĩkata yeheire hau na mũtĩ ũgaciara. Nĩ tuoyaga diaper akonda ikomi tugathiũrũkĩria mũtĩ tukahanda mũtĩ tukaiga diaper round na tugathika. Rĩu diaper ona waita ndo ĩmwe ya mai mau maikara kuo mweri mugima. Matwĩrĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩtĩ ĩrĩa makũrĩtie oro tiga ya matunda mahũthĩrĩte ũtaaramu ũyũ wa gĩko kĩa diapers na nginya nĩ moereire gũthomithia mũingĩ njĩra njagĩrĩru cia gũte diapers kũrĩa ona rĩmwe mamatwaragĩra iria theru nĩguo mamaigĩre iria hũthĩku. Nĩ ũtaaramu matambĩtie kũrĩa guothe mathiaga kũhanda mĩtĩ magĩtwĩra rĩmwe ona mationaga diapers njiganu cia kũhũthĩra kũhanda mĩtĩ. Huwa tunakosa zingine diapers. Sasa already tumeshatoa dump site mingi kwa kijiji. So huwa tunaenda at least inabidi tunaenda extra mile kwa other villages ambao labda wana dumps anyhowly. Wĩra ũrĩa makĩambĩrĩria mwaka wa 2020 wonekaga tarĩ kĩrĩma kĩnene rĩu nĩ ũtuĩkĩte wa kũguna mũingĩ makiuga mũtũrĩre wao nĩ wagarũrũkire na njĩra matangĩecirĩtie. Natiganĩta rĩu twokire kũmomorerwo gũkũ ngiragĩrĩ kũrarĩ gũthaka mũno twekĩte nĩtwaigĩte afu rĩrũ urona ndwagĩrĩire kũrũthondeka ona rĩu no tũrarũthondeka tondũ maĩ mau ndũngĩingĩria guoko marĩ black pure sewage theri na rĩu twahandire mĩtĩ ĩno ũkona nginya maĩ nĩ macenjetie. Ũgata rĩu kũratũire riũa inene mũno andũ maratũraga na kũu makomete kwega mũno rĩera rĩgakorwo rĩ rĩega yona ithuora ta njikarĩte ngaigua rĩera rĩ rĩega mũno wahota kũigua rugarĩ nyũmba ume ũikari haha ũkaigua rĩera ũkaigua karũhuho kega. Bũrũri ũgĩkũngũĩra mũthenya wa marĩa matũrigicĩirie ndũmĩrĩri ya gĩkundi gĩkĩ kĩa Green Life nĩ oro mũndũ gũkua mũrigo wa gũtheria kũrĩa araikara na gwĩkĩrĩra kũhanda mĩtĩ amu rĩera rĩagĩra maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra. Tuingie katika hii mradi wa kupanda miti mahali popote ambapo unapata kunaweza kuwa na space ya kupanda miti, at least kila mtu akapata kuingilia akapata kupanda miti kwa sababu hii miti inatusaidia sisi wenyewe. Na arĩa mahandĩte mĩtĩ tondũ andũ nĩ maroka magatema mĩtĩ ĩyo matigateme mĩtĩ onokorwo nĩ mũndũ wĩna mũciĩ ta gĩcagi ona gũra kĩa handa mũtĩ ũcio nĩ environment nĩ development. Itemi rĩa kũng'ethanĩra na ũgarũrũku wa rĩera thĩ ĩramũkĩria njĩra ya gĩthiũrũrĩ ya gũte gĩko kũrĩa gĩko gĩkĩ gĩbatiĩ gwetherwo njĩra ingĩ cia kũhũthĩka na mũbango ta ũyũ wa gĩkundi kĩa Green Life kũhũthĩra diaper kũhanda mĩtĩ nĩ mwerekera ũratwarana na mũbango ũyũ kuona rĩu diaper ici nĩ itigĩte gũtuĩka gĩko na igacangĩra harĩ ũruru wa marĩa matũrigicĩirie kũhĩtũkĩra mĩtĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ kĩa Ngurukola wodi-inĩ ya Lakisama kaunti ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.